nĩ hakinyire handũ nginya mathaa-inĩ rĩu akĩingĩrĩra, akiuga sister ya mũthuri mũguoko atĩ nĩ niĩ ndamũragĩra. Rĩu mathaa-inĩ augaga nĩ ndamũragĩra mwanake wake. Ngĩta ni atumia arĩa ndĩrona nĩ aniaraniaru, no hĩndĩ ya mathiko rĩ, hatirĩ handũ ona hatwaiguĩkire, ndaiguĩkire niĩ. Haiya, hatirĩ handũ watambũrirwo ta mũtumia? Hatirĩ handũ ndatambũrirwo ta mũtumia, ona gwatuĩkire ndarĩ mũtumia, aikaraga ũguo. Niĩ ngĩkiuga no sawa ũguo gwagĩthiĩ. Nĩ mwarĩ na ciana? Twarĩ na twana, twarĩ na kamwe. No agĩkua nĩ andigĩte ndĩ mũritũ, tondũ ndarĩ na kamwe, agĩkua nĩ andigire ndĩ mũritũ. No hatirĩ handũ twatambũrĩkanire ona atĩa. Niĩ ngĩkiuga no sawa. Wĩ mwega mwĩroreri, karibu sana gũkũ kwa Mshefa TV. Nĩmetaga Mshefa Bamku. Gũkũ nĩkuo tũkũrehagĩra story. Story imwe nĩ cia magigi, imwe itũtigaga tũmakĩte, nacio imwe nĩ cia gũtũ inspire. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mwena ũyũ wa Naivasha, nĩnjũkĩte gũcerera madamu wĩ haha, ũrĩa wĩna story ĩrĩa niĩ nawe tũtamĩũĩ. Nĩ egũtũhe story ĩyo nĩgetha tũmĩmenye kũhana atĩa. Nĩ ũkuongerera thauti ũtwĩre ũrĩa wĩtagwo na ũrĩa wĩkaga, arabu tũhe story yaku. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Mũthoni, njiarĩirwo itũra rĩa Kĩambogo, ngakũrĩra kũu, ngathomera kũu, no ha gĩthomo rĩ, ndakinyire standard 5, tondũ aciari akwa rĩ, matiarĩ na ũhoti wa gũkorwo makĩenderea na hau hangĩ, tondũ no kũhacu twahacuraga. Nĩ ndakirire ũguo mũciĩ ndatigĩra kĩrathi 5 rĩ, nĩ ndonire ti wega gũikara hau na mũciari, nyumagare hanini. No ndiakiumire mũciĩ, ndambirie wĩra wa kwendia meroni, nĩguo at least tondũ ndakĩremwo nĩ gĩthomo rĩ, ngĩteithia aciari akwa na kũgũra kamũtu. Nĩ ndathire ũguo ngĩambia kũrũri tũmeroni, na hakinya handũ ngĩhota kwĩrũgamia. Ngĩona wega ndihota gũcoka cukuru, ngĩenderea na mũtũrĩre ona gũkũ na nja. Nĩ ndathire ũguo ngĩrũragia ho hau harakati-inĩ cia kũrũri meroni rĩ, ndathire ngĩcemania na kanda, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ ndakĩrĩ mũnene, tondũ ndarĩ na mĩaka 16, tondũ ndiakinyĩtie 18. No nĩ ndarorire ngĩona mathĩna marĩa me mũciĩ rĩ, hatirĩ bata wa gũcoka cukuru, reke nyenderee ona mũtũrĩre na gũkũ na nja. Nĩ ndathire ũguo ngĩcemania na kanda, na ngĩona kanda ĩno ti njũru, tondũ ndarora mathĩna marĩa me gwitũ rĩ, matirandeka ngorwo ngĩcoka mũciĩ. Kanda nĩ yanjĩrire nĩ kũhiki, na ngĩtĩkĩra kũhika. Tondũ ndarora mũciĩ ũrĩa kũhana, ngĩtĩkĩra kũhika. Ndĩ hau kũhika, kanda ndĩanjĩraga kana nĩ ndwaru, kana hena thĩna ũkoragwo ũkĩmĩgia thĩinĩ wa mwĩrĩ wayo. Na nĩguo ndacokire ngĩona, ndatũikarĩte nake ihinda ta rĩa mwaka ũmwe rĩ, nĩguo ndacokire ngĩona mũndũ ũyũ ena thĩna wa mwĩrĩ. Nĩguo ndamũririe thĩna ũcio nĩ ũrĩkũ, na akĩnjĩra atĩ no gũkunywo akunyagwo nĩ nda hanini. Ngĩmwĩra akĩnjĩra thiĩ harĩa nduka-inĩ ũndehere tũdawa twa nda nyone kana nda nĩ ĩkũhora, nĩ ĩkũhorera. Ngĩthiĩ ngĩgũra tũdawa, agĩũka akĩmeria, tũgĩkorwo nĩ twega. No nĩ ameririe tũdawa tũu ta mĩeri ĩrĩ, ngĩmũragia kana ĩyo no nda ya kawaida ĩramũrĩa. Akĩnjĩra nĩguo akoragwo, arĩagwo nĩ nda ũguo, akameria tũdawa tũu. Niĩ ndiagĩkararirie tondũ nĩ wona nĩ mũthuri, niĩ ndiakararirie. Tũikarĩte ihinda ta rĩa mweri ũyũ ũngĩ rĩ, nĩguo rĩu nda yahĩrĩirie biũ, na ngĩmũrika nĩ egwĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ atige kũmeria tũdawa tũrĩa. Nĩ etĩkĩrire, na ngĩona haha etĩkĩra, nda ĩno nĩ ĩramũrĩa biũ. Ngĩmwĩra ndigũthiĩ ndĩ ika, reke thiĩ, tondũ mathaa-inĩ ũyũ ndarĩ haraihu, na maikara na sister yake. Ngĩmwĩra reke thiĩ njĩte sister yaku, oke twethe ngari to gwakĩrĩ ũtukũ, tũthiĩ tũgũtware thibitarĩ. Nĩ ndathiĩ ndoire magũrũ, na ngĩthiĩ ngĩte sister yake. Ndamwĩta agĩũka, na nĩ makĩona brother yake nĩ ararĩo nĩ nda biũ, tondũ hatirĩ ũndũ arahota, ndarahota nginya kũrũgama,
no kwigaragaria regaragaria mathaini ro ni athiri agietha ngari na yuka tukimwingeri ngari to mwingeri ngari ajigira bende guthie to kwari utuku tudina sister ya muthuri tuingerire ngari na tugithie nake no kwa bahati mbaya ndahotire gukinya thibitari tondu nderia ni akwireire fara akwireire fara tondu nderia ni amurite mathaa maingi piu niĩ ndio tondu nĩwona hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũnini niĩ rĩ ndiamenyanagia atĩ nĩ ahurũkire tondũ ũrĩa agĩikarire gĩtĩ-inĩ rĩ noguo akĩhurũkire akirĩte na ndaririe na mũndũ o etiranĩtie niĩ rĩ tũgĩkinya thibitarĩ gũkinya thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ tũkĩthiĩ kuoya mwĩrĩ rĩ tũkĩona hatirĩ ũndũ aramuvu no nĩ ahori ndagĩtarĩ nĩguo atwĩrire ũyũ rĩ ona ahorire tene akiuga ĩhĩ twambe tũthiĩ borithi tũripoti tondũ matingĩamba kuoya mwĩrĩ ũcio tũtaripotete niĩ twoire magũrũ no harĩa harakati-inĩ cia gũthiĩ borithi rĩ mwarĩ wa nyina nĩ athire akĩnumaga akĩnjĩraga nĩ niĩ ndamoragĩra mwana wao atĩ tondũ nĩ ararĩagwo nĩ nda na ndiraugaga niĩ ngĩra mwarĩ wa nyina atĩrĩrĩ ĩhĩ niĩ rĩ niĩ ndamũkorire arĩ ona thĩna ũcio wa nda na hatirĩ handũ niĩ ndowĩ no nĩ augaga nĩ ararĩo hanini ĩkahorera akameria ndawa ĩkahorera no rĩu harĩa yakinya yeherĩria rĩ nĩho niĩ ndoka kũmwĩtĩra mwarĩ wa nyina ndaiganĩrire athire o akiugaga nĩ niĩ ona gũthiĩ borithi nĩ twathire hamwe no mũndũ athiaga kĩrĩa shughuli ciake ũguo rĩu tondũ nĩ niĩ ndakĩrĩ na mũthuri na nĩ niĩ agĩkuire rĩ niĩ nĩ ndathire kwandĩkithia no rĩu harĩa ha kwandĩkithia ndĩrandĩkithia ndirĩ gĩbandĩ ndĩ mũnini no nĩ ndamerire niĩ nĩndandĩkithia kaĩ wahikĩte wĩ underage tondũ nĩ wona mathĩna marĩa marĩ gwitũ ndingĩetĩkĩrire gũcoka na kũrĩa rĩu ũkũhika na mĩaka ĩigana ndahikire na mĩaka 16 ndathire ngĩandĩkithia na ngĩkĩheo karatathi na ngĩthiĩ nako thibitarĩ nĩguo metĩkĩrire mwĩrĩ ũcio rĩu ũthiĩ mocarĩ wathiĩ mocarĩ nĩ twacokire na mũciĩ no bado ndiarĩ na yani ndaikaraga o ũguo tondũ ndarĩ na stress nĩ ndaigĩrĩrwo kĩgenyo nĩ ndoragana na nĩ ndĩrageria kũmaiguithia atĩ niĩ ndoragana no matirenda kũnjigua nĩ hakinyire handũ nginya mathainirwo akĩingĩrĩra akiuga sister ya mũthuri mũguoko atĩ nĩ niĩ ndamũragĩra rĩu mathaini augaga nĩ ndamũragĩra mwanake wake ngĩta yani atumia arĩa ndĩrona nĩ aniara niaru ngĩkĩmera ũrĩa gwathiĩ makĩgari gũthaitha mũtumia ũrĩa ndarahota kũiguithĩka omĩte ona kuga nĩ niĩ ndeka ũguo ngĩmwĩra okorwo nĩ niĩ ndeka ũguo ngai ũyũ wĩ igũrũ rĩ nĩ arĩhanagĩria okorwo nĩ niĩ ona niĩ ndigũikara ona niĩ no ngũbuata mwanake ũrĩkũ no ngũmũbuata angĩkorwo ndĩna ma nĩ niĩ ndamũraga rĩ no ngũbuata mwanake ũrĩkũ no ngũmũbuata akiuga hatirĩ we nĩwe watũragĩra mwanake witũ ũramũkorire arĩ o mwega akĩgeri kũiguithio hatirĩ handũ araiguithĩka niĩ ngĩtigana nake andũ makĩnjĩra ndigane nake twambe tũrĩkie maũndũ maya ma kũmũthika tũcoke rũu nĩ tũgũcoka twĩtane mũcemanio tũhote kwaria wega niĩ hĩndĩ ya maomboreci tondũ nĩ magĩtaricire maomboreci make rĩ niĩ ndiahotire gũthiĩ nĩ tondũ kũrĩa mũciĩ ũrĩa ndũngĩhota gũikara sister ciake ci kũu mamu wawe kũu na mothe maunganĩte mũkoo no makiuga we nĩwe weka atĩa nĩ niĩ ndamoragĩra mwanake niĩ ndaikaraga nja na ndĩrĩ o kũu thĩiniĩ no ndiakumakuhagĩrĩria after rĩu tũkĩrĩkia kũhurũkia mũthuri rĩ nĩguo niĩ ndacokire ndonaga ti hega tondũ ndaingĩra ũguo na ngĩti-inĩ yakwa rĩ waiguaga mĩario ĩrĩa ĩrario rĩ mĩario ĩyo ti mĩega ũgaturuo na tondũ wĩna ũma tiwe weka ũguo rĩ niĩ ngabi kũrĩra ndĩ ika na ti niĩ ndeka ũguo ngĩmoria rĩu nĩguo ndamoririe niĩ no ngĩende biũ ma mũthuri akue makiuga thiĩ we nĩwe wekire ũguo niĩ ngĩkĩmera nĩ cawa ndamera nĩ cawa rĩ tũkĩrĩkia maomboreci no hĩndĩ ya mathiko rĩ hatirĩ handũ ona hatwaiguĩkire ndaiguĩkire niĩ hatirĩ handũ ndatambũrirwo ta mũtumia ona gwatuĩkire ndarĩ mũtumia
aikaraga uguo niä ngä kiuga no cawa å guo gwagä thiä nä mwarä na ciana twarä na twana twarä na kamwe no agä kua nä andigä te ndä må ritå tondå arä na kamwe agä kua nä andigire ndä må ritå no hatirä handå twatambå rä kanire ona atä a niä ngä kiuga no cawa o å guo gwagä thiä rä nowe ngai å yå wä igå rå nä agä kwä rä hanä ria tå gä gä thikana twathikana rä niä ndionire ndionire ndaugire ndigå coka må ciä å rä a reke nyambe thinjethe rä ngä atumia rä ngä anieranie ru å guo tå coke o kå rä a må ciä å rä a tå thiä twarä rä rie maregire gå kinya kå u onanga nä guo ndathå kire biå tondå ndaikä ire indo nja after gå thika må thuri hwainä gå coka kå rä a tä to mathiko nä magä thira tå thiä twarä rä ri ndaikä ire indo nja na kana na kana na ndä må ritå na kana nä ngä kiuga no cawa å guo wakä ona nä wega nä ca nä cawa reke ndä må tige å carama må tumia å mwe njirani yake hau å guo rä nä anjä rie hä ndå bathi kå rara nja na mwana å ka tå thiä ngakå he gwa gå koma nä guo aheire gwa gå koma tondå ndä arä na gwa gå thiä akä he gwa gå koma no haha he gwa gå koma njä rire ndina kå he o må thä tu ndakå he gwa gå koma gwa gå ikara ya nä ta gwa gå ikara å hote gå korwo wecokanä rä ri rä u å kä menya nä atä a å ngä å gå gwä ka ndaikarire kwa må tumia å cio ta mä eri ä rä na angä hota kwä rå gamia no rä u haha ndoka kwä rå gamia rä tondå må tumia å cio arä nämba ya mathainä rå rä nä okaga gaburuga må tumia å rä a arahegwa gå koma nä kä na nä ni ndamoragä ra mwanake wao må tumia å cio akä mwä ra ä hä rora å rä å yå ahana na å rore å rä a igana ndabatiä kå rekania o å guo nä abatiä gå korwo akä nyitä rä rwo hanini nginya kå ndå ma må tumia å cio rä mahätanirie na njirani ä no yake rä makä hä tani rä u na mathainä rä u nä å ndå wakwa wa gå thiä kå u nä ngä kiuga no wega ngä ra må tumia å cio ä hä na tondå haha ndä na tå maciringi tå nini ä reke ngweherere haha basi niä thi ngagä kombore nyå ngagä kombore nyå mba rä rä a hau harakati-inä cia gå kombora nyå mba nä ndonire no nyå mba twaikaraga o å guo tondå ndä arä indo kä ndå ndaikä irio nja no ndaikä irio nguo citå na mwana nä cio ndaikä irio nja no ici ngä rä marigiri nacio matirä na bata na mwana wao matirä na bata na mwana wao to marauga mwana wao nä ndoragire nä ngä kiuga no cawa ngä gä thiä ngä gä ikara kå u kwa må tumia å cio na ngä hota kwä rå gamia ndarå gamia njona rä u o wega rä u to hatirä na kothi ä ngä njå ä rä na ndaumire meroni-inä njå kä te kå hika rä niä ngå coka meroni-inä irä kå icio ngaiki kanaga kwa må gongo ngathiä o kå rå ri meroni icio ithiä tuona kä ndå gä a kå rä a hwainä å cio na mwana rä tå kamenya nä å guo ndacokire o kå u ngä å rå ria ta mä eri ä tatå nä ho ndacemanirie na må tumia ndacemanirie na må tumia rä akä ngeithia ngä geithä ka kä njå ri no å hote gå korwo å kä endi njohi ngä må ria nä njohi ä rä kå akä njä ra ähiä tå å gå thiä ä å menyere kå å menyere kå u nä kä å rathi kwendia niä ndioä kana nä arä na marå a kana ndarä na marå a niä ngä gä thiä niä nä wä ra ndona na tondå å rä a nä ararä ha wega rä na harä a ndä rathiaga ngorå ria ndikona å gä a kå rä a rä niä ngä kä ona no wega ningä re mwena å rä a wa njohi kä hote kå rera kana gaka na gaka kangä ndakä heo rä hote gwä ka atä a gwä banga tondå na kå rä a nä ndatunyirwo indo ndathire ngäendi njohi ta mwaka å mwe na ngä hota kwä rå gamia no rä u haha hakwä rå gamia rä nä hokire kä å ndå kä hana tarä kä ndå gä a kå hinga maitho to må tumia å rä a rä ndanjä rä te å horo wa njohi ä rä a ä rendio tondå ndageragi kå må ri akanjä ra we å ka wendia nä tondå nä wä ra ndakä ona rä ä to nginya thiä ndä te njohi ä rä a ndoeire marå a rä arä njohi icicio ici ciakä rä a ici igirana ici ciakä rä a citakoragwo na marå a nä ndathire na ngä endi må tumia rä ndanyitirwo nä thigari nä ciokire ikä hå ra paturo rä
cikingora ndina njohi iyo ciangora ndina njohi iyo ri cikinjuri niki uria kana njohi ino na ndiri marua ngimera ihi niri ni wirahe ni wirahetwo reke ndimwitire mwene makinjira cabe twakora ri niwe turamba guthie nawe ucoke riu utwitagire mwene bada badae ni ndathire ndagitumikiire borithi na ngithi no kuhurira mutumia uria thimu ri mutumia uria niokire na mutumia handu hetikire njohi ni yake ri mutumia ugire njohi ti yake nie ni nyumba hete njohi ni yakwa ni nie niendagia njo aiya ni akuruga ni anduga ni anjira atiri auga nie ni uyu ni nyumba ngoragwo ndimuhete arutagire wira wake kuu auga ukiiguaga auga ngiiguaga mbere ya thigari tondu ndarokagio igoti-ini mandi ni undu wa njohi iria nioka niuga mbere ya borithi uyu nie ni nyumba ndamuhete arutagire wira wake kuu nie koguo njohi ndimio ndimio ii nie ndageriri gwitetera na ngiremwo mutumia ngicokio tondu ni ndarega cira ri ndacokirio rumande ringi ngiikara ngigikinya handu ihinda ria gukinya ringi ringucokio ringi haria igoti-ini ndimone kana ni ngwitikira mutumia uria ningi agitwo okiri agicokera o uguo niri nyumba ndamuhete arutagire wira wake igoti-ini niri nyumba ndamuhete oke arutagire wira wake kuu nie ngikirwo ihi riu we mutumia ri niwakinyirira ngimakinjuri ningi tondu mutumia uria niakirugire ria mbere na akiruga ria keri ri ikinya handu nie ngimera ii niguo ngigitikira o rimwe handu ha gutura njokagio kuria na no thiku ndirate nie ngigitikira kuga ni yakwa riu tondu ngugika atia ra nindarekerio murigo nie ndomire ona gwitikia na magikinya handu makinjira riu ii nitwakuoha kioho kiria ndohirwo ri ndohirwo kioho kia miaka iri na nuthu njera na wina ciana igiri riu na ndina ciana igiri no riu uria to jirani ucio twariganitu nake ri nie ndanyitwo tondu ndiacokire na mucii ri jirani uria niwe woire ciana niwe waikarire nacio tondu riu kuria ndingihota kuhura thimu njuge ciana igirwo nie ndaugire o uria gwagithie ndacikora no wega ndaga gucikora ri nowe hatiri undu ingika ni ndaumiriirie no riu kuu thiini ni ndonire ndianyititwo ringi ri ni ndonire kuria thiini ti kwega tondu ndohwo riu ihinda riu ria miaka iyo iri na nuthu ri ni ndaikaraga kuu ndina stiresi ngeyuria riu ciana ciakwa ciiha ciraria kii ndacoka riu ningi ndarikiria mathina maria ndacemaniri namo kuria kwa mathaini ruri ngona no wega ngageria nici o uria ingigeria gwicuria kuu thiini yaani kwiyuraga kuu thiini ngaiaga ndageria guthii uu ngakora haria ndirathii hena andu hatiri undu ingihota kwigera ngero ona nii ngikue ii ngitiga kuona mathina mariku mathina maya ndathire minsi yothe ngietha ngiega ngiuga no haha ndiretha minsi yothe ngaga ri haha ngai ndetikirite ngorwo ngihuruka na ihe haha ngai niaregete nanie ngiuma ona kuhoya ngikiuga haha mwathani warega nanie ri reke ngihingie o wendi waku no ndi kuria thiini ri ndacemaniri haria ndarumi iria ndaigirwo ri ndacemaniri na airitu aya ndiika metagwo lesbians airitu aya aganu ni ndacemaniri nao ndacemaniti neri makinjira atiriri riu we tondu niwarehwo guku witikire uria ithui tuikaraga guku ngikimera ni atia muikaraga guku makinjira guku ithui twikaga uria turenda na hatiri mundu uturagia ngikimera riu mwikaga atia makinjira we horera I utuku hwaini ri ni ukuona uria twikaga ugikinya utuku gwakinya utuku ri makinjira riu ni tukwirire I uike uria turenda kana tukuragire guku thiini nie ngimenya tondu mwathani ni aregire nanie ndiyurage ri na ni ndageretie gwetha minsi uria ingiyuraga ngiremwo ri haha mwambi kunjira njethe
jethe njitikire uria mugwa kana mujuragire guku thiini ri na ndageriri gwetha means ya ni uria ingihota kwinina ngiremwo ri we Mwathani ndugetikire niĩ nĩ ndamerire nĩ sawa nĩ ngwĩtĩkĩra ũrĩa mũrenda na at least ngĩnine mĩaka ĩyo ĩrĩ na nuthu ndakĩohirwo na ngĩgĩtĩkĩra ũtukũ rĩ makĩnjĩra atĩrĩrĩ ruta nguo niĩ ngĩruta nguo makĩnjĩra atĩrĩrĩ tũrenda ũkome harĩa niĩ ngĩmera rĩu ndĩrakĩruta nĩ ndakĩruta nguo ĩ harĩa rĩ ndakoma gwĩka atĩa makĩnjĩra nĩ ũgwĩtĩkĩra ũrĩa tũrenda kana tũkũragĩre gũkũ thĩiniĩ niĩ ngĩona handũ ha gũgĩkua rĩ reke njĩtĩke kenjĩtĩkĩre ngĩgĩkoma no harĩa ndĩtoro ndĩngomete harĩa ũguo airĩtu arĩa tondũ nĩ aganu biũ rĩ airĩtu acio manjikagia ciara na gũkũ njĩra-inĩ yakwa ya ũciari makĩnjĩra ngĩgeri gwĩtana hatirĩ mũborithi ũroka makĩnjĩra gũkuona wetana ithuĩ nĩguo tũkoragwo ona aya wakora gũkũ ũguo rĩ nĩ mamenyerire niĩ tondũ hatikĩrĩ ũndũ ta ũcio ndakĩmenyaga rĩ niĩ ngĩkĩra Mwathani ũkĩhe ũmĩrĩru ĩ ngĩtobore mathĩna marĩa me gũkũ thĩiniĩ ĩ ndauma rĩ nĩ ngagũcokeria ngatho nĩ hakinyire handũ mũirĩtu harĩ mũirĩtu marĩ airĩtu aya erĩ nĩ hakinyire handũ ngĩona nĩ manjindi mũno makĩnjĩra nginya ndute ngome rĩu manjikagia rĩu ciara na gũkũ njĩra-inĩ yakwa ya ũciari ngĩona haha rĩ ndahota gũkoma rĩngĩ ndĩ mũrwaru kana ngorwo ndĩna thĩna wa mwĩrĩ makĩnjĩra no sawa we ũmĩrĩria ũguo nĩguo gũkũ tũikaraga ngĩona nĩ manjindi mũno agĩkinya handũ nginya handũ mũirĩtu ũmwe anjĩrire niĩ nĩ niĩ ndaruta nguo wĩke ũrĩa ndĩrenda rĩu ti niĩ ndaruta nĩ ũrĩa ndakora kũrĩa thĩiniĩ waruta ũmwĩke ũrĩa we agwĩkaga niĩ ngĩkĩmenya rĩu haha rĩ Mwathani noguo ngũgĩka tondũ ndirĩ na ũhoti na nĩ kũigĩrĩrwo ndakĩigĩrĩirwo niĩ noguo ngũgĩ noguo ngũgĩka ndamwĩkire ũrĩa niĩ akĩnjĩkaga ũrĩa ũngĩ akĩmũria atĩrĩrĩ noguo ti wega ũyũ abatiĩ kũheo punishment nditũ akĩũria ya andũ akiuga nĩ akome we ũguo ũikarĩte ikara o ũguo oke akuonge niĩ ngĩmweria atĩrĩrĩ rĩu haha wambi kuga ũhoro wa hĩndĩ ĩyo ũramuonga kũ njĩra-inĩ yake ya ũciari yaani njambe ndĩmũhambate nyondo njoke rĩu ndĩmuonge njĩra-inĩ yake ya ũciari niĩ ngĩmwĩra rĩu haha hakinyĩrĩra ona kaba ningĩ ũguo ũrakiugaga ũhoro wa moko yaani kũhutia njĩra ya ũciari na moko gũkĩra haha wauga ningĩ nguonge na kanua akĩnjĩra nĩ ũgwĩtĩkĩra ũguo tũrauga we niĩ ngĩona nĩ ngũkua ĩtogwĩtĩkĩra ndetĩkĩrire ũkĩgũa ho ngũgĩka atĩ ndiarĩ na wĩki ndageri gwĩtananga nĩ thigari icio nĩ ciamamenyerete ũguo nĩguo wĩra marutaga na ngathĩ makĩheaga thigari kanyamũ kanini tondũ ndageri gwĩtana rĩ gũtirĩ mũndũ wokaga kũndeithia niĩ ndagĩkire o ũguo akĩendaga ndaikarire kuo ihinda rĩa mĩaka ĩyo ĩrĩ na nuthu ona mathĩna mau nĩ ndacokire rĩu kĩoho gĩakwa gĩathira ngiuma kũu na ngĩcoka o mũciĩ no ndĩ hau mũciĩ-inĩ rĩ ngiuga ndikwamba gũthiĩ na mũciĩ gwitũ reke njoke kũrĩa ndatigĩte ciana thiĩ ndore kana nĩ ndoyeirwo ciana nĩho ndathire ngĩkora ciana ciakwa ci sawa na tũkĩambĩrĩria maica na ciana ciakwa no rĩu ndauma rĩ mũtumia ũrĩa rĩ nĩ okaga gũthekerera ũrĩa wahete wĩra wa njohi aya nĩ acokire na agĩũka na akĩambia gũthekagĩrĩra ngĩmwĩria rĩu ona watheka nĩ mathĩna marĩa ndagereire kũu nĩ ndahotire kũmĩrĩria na ngai wakwa akĩndeithia tondũ niĩ na ngai nĩ oĩ hatirĩ ũndũ ndekire ngai nĩ oĩ nĩ wĩra wahete no twakinya harĩa igoti-inĩ ũgĩkana cira wakwa na ũkĩndekereria ngai nĩ aheire hinya na ngĩtobora marĩa mothe marĩ kũu thĩiniĩ na ngĩcoka wa kuma na ndagĩkorire twana twakwa tũrĩ o twega
na tukiambiriria muturire na twana twakwa. Twambiriria muturire na ngiona ni wega riu ningi ngikirugamia ringi hote gukirera tutu tondu riu kandagitigiirwo gaka kamweri na gaka kangi nindehingurite gaka kangi ri ngikiona nowe no wega ngikiuga twanari mundu ndatea mundu ndateaga twana ni tukuraga ni ndomiriirie na ngiikara na ngienderea na muturire wakwa we riu ri thaici urutaga wira uriku thaici nyunganagia tu skirabu uguo twona kamutu ka hindi iyo hwaini ri ngakira mwathani no wega kana ndathi githi ndonaga barua ka nguo ngahurira mundu ucio nguo agakindi ho no korwo ni kagana twakiona kamutu ka hindi iyo ri ngacokeri mwathani ngatho ko family ya gwikirie nja ndiendaga uhoro waku piu ona thaici matiendaga uhoro wakwa ona tungicemani nao barabara-ini kabanjia njie bara tondu twahetukana nao mekwambi kuu nyuma makirehaga gicanjama barabara-ini riu ni ngoragwo ngimethema muno ni undu wa icanjama icio ndanona icanjama nyingi barabara-ini no ni ndiitigagira gucemania na gicanjama barabara-ini riu ikabidi ndamuona kana okorwo ni sista yake ndamuona ngacenji bara ngagira bara ingi ngathiĩ bara ingi ahĩtũka kana ngaikara handũ ũguo ndĩhithĩte ndamuona nĩ ahĩtũka ngaumĩra ngenderea gũthiĩ bara-inĩ ĩyo tondũ rĩngĩ nyuma na bata na bara-inĩ ĩyo akĩhĩtũka rĩ ngathiĩ no nginya thaa ici kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ wendaga kũnyona maugaga nĩ niĩ ndamũragĩire mwanake wao we no nyende ũrore kamera ĩrĩa kwĩna andũ aingĩ mũno marahĩtũkĩra thĩna ta waku no nyende ũmarĩrie ũma encourage ũcoke ũtwĩre atĩrĩrĩ ũngĩenda gũteithĩka atĩa nĩ mwĩroreri ingĩenda gũkwĩra mũndũ ũragerera mathĩna ta mau makwa niĩ nĩ ndagereire na ngĩona ũrĩa gũkoragwo na ngĩhota kũũmĩrĩria na mwathani akĩndeithia ngĩhota gũtobora mathĩna mau ingĩenda kwĩra mũndũ ta ũcio ũragerera maũndũ-inĩ ta mau makwa omĩrĩrie ihinda rĩa ngai rĩakinya maũndũ mau no magathira tondũ ona makwa no mathirire mwĩroreri onawe wĩna mathĩna ta mau no magathira na ingĩenda kũũria mũndũ ũngĩkorwo wĩna wĩra hote kũrera twana tũu ndatigĩirwo no ngorwo ngĩkena mũno Wow, tũhe namba yaku ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0759-98-54-94. Tũhe rĩngĩ. 0759-98-54-94. Wow. Mwĩroreri wa Mshefa TV, agĩkorwo nĩ ũhotire kwanjia show ĩno hamwe na ithuĩ na nĩ warĩkia hamwe na ithuĩ, Ngai akũrathime. What are you supposed to do? Subscribe for great shows lined up for you. Namba yake wĩnayo no ũmũhũrĩre mwaranĩrie ũgĩkorwo wĩna kawĩra no ũmwĩtĩre nĩgetha ahote kũrera twana twake. Tuonane bindiũ-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ciao.